Kiumia kimwe tu thutha wa mucirithania wa igoti inene Mugure Thandi gwitikiria kamiti iria itongoragio ni Nelson Makanda ithie na mbere na wira wa guthuthuria na guthurima aria marenda wira wa makomishona commission ya ithurano IEBC. Riu kamiti ino ya Makanda ndiraria marigu na irauga ica ikuhi Akenya nimekumenya nia marenda wira wa muikariri giti wa IEBC na aria marenda wira wa makomishona mugwanja a ruhonge ruu rwa ithurano bururi-ini. Kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro iria ikiritwo mukonde ni Makanda, kamiti iyo irauga ni ithiete na mbere na wira ucio no ikanyihirwo ni mbeca cia gukinyaniria kibarua kiu gia gwetha aria makarugamirira githurano kinene giukite. Gukiri uguo, aramithi ya kiumia giki kamiti iyo irauga ni acemanirie na speaker wa bunge Moses Wetangula uria niwe muikariri giti wa commission ya utungata wa bunge PSC gucirira uria kinyaniria wira wayo tondu kamiti ino ihetwo karani wayo kuhitukira commission ya bunge na iheagwo mbeca ciayo kuhitukira commission iyo. Kamiti iyo ya Makanda irauga Wetangula ni ameriire ni egucemania na minister wa kigina niguo kamiti ino igairwo mbeca cia kumiteithia kumba weru commission ya IEBC. Makanda na kamiti yake marauga ni marikitie gukinyukia makinya matatu ma bata hari guthurima aria maikitie mahoya ma kwenda gutuika muikariri giti wa IEBC, na kamiti yake ni gutiriha iratiriha wira ucio niguo icoke imenyithie muingi. Marauga thiini wa ciumia igiri ciukite ni magutabania mucemanio wa muthia wa uthurimi ucio niguo marekererie maritwa macio 69. Murugamo uyu wa Makanda na kamiti yake ya andu mugwanja waya gutumura urugari ungi wa uteti bururi-ini kuona ngwataniro ya mung'ethaniro wa Azimio ikoretwo igikinyiriria ati mihango ya kumba weru commission ya IEBC ifatie gutelefoni uiguithanirio wa kamiti ya miario iria iratongoragio ni Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wa kuhitukira ripoti yao iria itanyitwo gutemanio bunge-ini. Ile kamati yaweze kufanya kazi manake ilikuwa tayari imevunjwa na bunge. Sasa hii ripoti yao kina Wandai na Kalonzo ikienda mbele ya bunge ipitishwe, ndio tutaanza mambo ya IEBC. Walikubaliana ya kwamba mambo ya kuunda upya ya tume ya uchaguzi mpaka tushirikishwe. Andu 920 nio maikitie mahoya ma kuria mawira macio ma gutuika makomishona a IEBC.